Noguo ona ndeka uguo ni tondu hari na cira we kuria igoti-ini ukoni utongoria wa kiama kia Jubilee. My sister Mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege geithika rucini na karibu sana. Asante sana ndageithika. Neguo Na ngeithie andu aria maturire kiroko kia umuthi na njokire ngeigatho ni kuhe kanya kagia gucoka studio ninginaga riria nguka studio cia Inooro TV na munoga gukora tukateretanga na twakiaria citu na cia ruriri na cia bururi ni njokagira ngeigatho muno. Karibu sana. Asante. Ona ithio tukanaga twakuona na ni ucenjetie Mheshimiwa ngojia ndeto ici nako Murang'a ni kwega mucie gwe thayo mucie ni kwega ni kuragwo iso west home is best na gutuka kahinda-ini gaka ngirugamirire to Murang'a tu ningithiurukangaga bururi wothe wa Kenya to ningite na wigiriki ucio wa gukorwo ndi no tongoria to wa Murang'a na ninjokagia ngatho ni hau ndaheirwo nomination gicoka thiini wa bunge na koguo ni hota kwariria maundu to ma Murang'a tu no ma bururi wa Kenya na koguo Murang'a gwi thayu ona riria njiriga gwi thayu na umuthi ni nguthie kuo umuthi president ni aracera thiini wa kaunti ya Murang'a na kwambia thukuru ya ndathomagira wa Mugoiri Girls ni alumni koguo mutukirikia haha ni ngugiteng'era niguo ngicoke thie Mugoiri tondu ni wega gigiuka kuri ne mucie na ni thukuru nyendete muno ni thukuru wa national na thukuru ukoretwo tukiri kunyitira na njira nene tondu ni uri ciana nyingi na ugakorwo ina challenges cia kwa gukoma na kuria kungituikite harabi cigano na kwa president ayuka muthenya wa muthithini wa thukuru ucio ni uteithio munene kuri ciana iria cithomagira kuu ona kuri andu aitura na uma hau ni guthie thukuru wa Murang'a High School ukiroro hau Murang'a town thukuru ici cieri ndi wa kanitha wa Catholic ni sponsored ni kanitha witu wa Muvea koguo no tugakena kuona agicerete thukuru-ini icio na kuma hau ni guthie gwitu mucie Kangari we ni haria thoko ya Kangari twambiririe thoko twakaga o kuma thiini wa utongoria wa Jubilee na gikeno giakwa ni ati akinyithitie maguru make Kangari ndina muheko ati thoko yo ni kurika na kuu nikuo kuri barabara iria cietagwo cia Maumau koguo kuhindi kurakinyite cikahanda cia ndili hani gwa tukutire na mbeca no wega ni ati thirikari ni ugire project iria ciothe ciambiririo ni kurika kiria matarenda ni kwambiria project njeru koguo twina barabara icio cia Maumau imwe ndikihitukirio haria haitu kinyona koguo twina muheko ati bara icio ni korwa kiheana assurance ati thiini wa budget ino ni irekirirwo mbeca na ni ikurika uhoro wa mai kuruta Kangari itauni nene gutikorwo kuri na mai koguo utambia wa mai uhoro wa sewage thukuru thibitari ngi twambiririe ona thirikari iria ariho ya Jubilee ya Kigumo Hospital hena thoko ngi nayo yambiririo itanya ya muthithi koguo aukite Kangari ndiramenya Kigumo na Murang'a ndigukiago kanyamwe gwikorwo gikia muhuko ni gukororwo wega ni muthenya turarora looking forward na uguo niguo twendaga kuona maendeleo na kura gundu tegwo tari mwatie Kamau tondu o mundu agikona aria marugamire mundu ni ugire ningeka kana njugaga kangiciarwo gutire mwana uciara gwatengerete ati ukamurathie wanu athie thukuru akembaga gukiongithio mieri 3 iyo kwaje korwo exclusive breastfeeding mieri igana 3 atekuriona ki gagicoka gakiambia kamito akambia gukahetwo hetu mai wikinya mwaka marenge mwaka wikinya mwaka mwe na nuthu miaka iriri atiambire gutangatanga wa gatatu gatithire thukuru na wakana koguo ndwina muhoko muno ati hi maundu maria meranirwo ni thirikari iria ikuo ni mari hinga ona gutuika kwina challenges nyingi muno na to Kenya ni nyumagarangaga na ngathie thi ciothe cia nanja na gwakora maisha ni maritu koguo ria tungika ni twage gucokia bururi witu na thutha ona njiro yothe tugerie muthenya mundu okira kiroko akeuria we mwenye wage contribute atia tondu ningena andu makiuga turenda thirikari itwikire no ni njuragia thirikari no tondu thirikari ni nie nawe hindi iria wahe wigiriki we no urauta wira ofisi ya thirikari wathi weka ungumenya kareka mundu mana mage we no uracokia bururi na thutha andu mari blame ga thirikari no thirikari mundu ni individual cio urauta wira niwe mwana inchi niwe mukenya niwe mukenya niwe mwana siasa kana mutongoria wahirwo kanya ga gutongoria na wathi ukia gutongoria kwagiriire koguo no wega twambiririe njuga mwaki wa kanaga ni gutunganio na rukuru mweru gukorwo ri na ndogo no rutogie nyumba ngima neguo koguo ni wega tutunganie tucerie tukutumu wega uria kukaria kaiho gakamba kuigwo itara gagakiumaga gaita mai niguo bururi uthi na mbere neguo thengi muno Mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege ngaiuria atiriri na tikwenda ndenda gukuruta ciugo
president yoka nä njå nä å reheo kanya ga kwaria hihi å riuga atä a å rä ra må ingä atä a å rä ra president atä ndiuä kana nä kå heo kanya ndå kacimu nä kå heo tondå rwakä igua rä u agä å kä te gå cera må ranga gå kä ria andå arä a mathurä two na acio nä må kä heo kanya ka mbere ga gå kä aria na rä mwe nä nyonaga makä ona tå tå ramatagä ria maå ndå marä a magä enda kwaria gå njä tä kä ria ndä kauga maå ndå marä a nguga ndakinya ndigagä tagie tene no ndingä aga o kaå ndå tondå kå guo akä rä må ciä na ngerereirwo niä njuga ndä ngå kå ya kienyeji niä ndaciarä kä nyona ngä thomera kä nyona ngä rä kä ria matu ngä thiä må goi no må ranga Nairobi ndamä ona ndä må ndå må gima ndoka ngä å ka university na ona tingä å ka university ndokä rä gå tuä ka må irä tu wa wä ra Nairobi au no ra mbere ndaingä rä re Nairobi ngä coka ngä kemberia maå ndå maya ma gå kä ingä ra thä inä wa media ngä ra tauci ngä thiä radio-inä ngä coka ngä thiä university koguo nä ngoragwo na nguä te må ranga na å horo wa thĩinĩ mũno tondũ ĩragwo ĩrĩragĩra rũkũ-inĩ kaya kũigana na koguo ndingĩkĩaga kaũndũ ngiuga kegiĩ Mũrang'a. Asante. Ĩrĩragĩra rũkũ-inĩ kaya kũigana nĩ ũrona rĩu ta ũiganĩte wa gũtongoria kĩama atĩrĩrĩ Kamau na tondũ ndeto icio cigoti-inĩ rĩ oni gaidi ũrĩa tũgũcithie ndeto icio tũtigũcithie mũno tondũ no tũheane history kana genesis ya harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ twarĩkirie gwĩka ithurano na kĩama gitũ kĩa Jubilee kĩingĩra thĩinĩ wa coalition ya Azimio na hau nĩho ngiuga nĩ common knowledge kũrĩ mũndũ wothe nĩ ũyũ ũguo na tũgĩka ithurano na tũkĩaga kũhotana twacindirwo tũkura tũnini mũno na rĩrĩa twagire kũhotana roni ciainamire na Mwaitu tukiuga asiyekubali kushindwa sio mshindani na tugĩciria atĩrĩrĩ wendo witũ ona kĩrĩa nĩkĩ gĩatũmaga twende gũkorwo tũgĩtongoria bũrũri wa Kenya nĩguo mũkenya athiĩ na mbere nĩguo kũgĩe na maũndũ marĩa mangĩhota gũteithia Wanjikũ na he maũndũ marĩa ithuĩ twakĩrĩ namo thĩinĩ wa manifesto witũ na ũngĩrora manifesto ciothe cititiganaga mũno karama nä kä ama gä kä no kuga maugaga na ciugo itigaine no andå othe makorwo makĩenda kana makĩendekithĩrĩria bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere na koguo ithuĩ rĩrĩa twathire thĩinĩ wa mbunge tũrĩ mbunge tũgĩkorwo twĩ thĩinĩ wa coalition tũtiagire na ihinda rĩa gwĩtwo hĩndĩ ĩngĩ tondũ twarĩ na gwĩtugaga nĩ gwĩtĩkanĩria mbere ya ithurano kwarĩkia thutha wa mĩeri ĩtatũ na nĩyo 90 days twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩikara thĩ kũrania tũgũthiĩ atĩa tũgũthiĩ na mbere he andũ arĩa ongorwo nĩ ciama imwe immediately wona rĩrĩa ithurano cianĩrĩirwo he amwe maumire o hĩndĩ ĩyo na magĩthiĩ na makiuga ũũ nĩ mehera thĩinĩ wa Azimio no ithuĩ tũtirĩ twagĩa na mũcemanio nginyagia ũmũthĩ wa kwĩrĩra tũgũthiĩ na mbere atĩa na rĩu rĩrĩa twaikarire thĩinĩ wa mbunge kwĩna maũndũ marĩa katiba nayo expectĩte atĩ ongorwo nĩ mũtongoria ũrĩa warĩ witũ wa kĩama tondũ warĩ president na former president mĩeri ĩtandatũ yathira ndagĩrĩirwo gũkorwo arĩ gĩtĩ-inĩ o gĩothe gĩa ũteti tũgĩeterera twĩtwo tũgĩkĩaga gwĩtwo tũkiuga atĩrĩ ndũĩ ona nyongi nĩ kĩgimaraga rĩu andũ mangĩgĩikara mũtingĩkiuga atĩrĩ tũgĩikara haha twaugire ta njuge ongorwo nĩ rwathoma kĩrĩkanĩro ũhoro wa andũ arĩa marĩ na mangũ he andũ marĩ na mangũ maigĩtwo nja ya itũra na makĩhũta makiuga atĩrĩrĩ wona twaikara haha no tũgũkua twathiĩ kũrĩa thĩinĩ rĩ no twahota gwĩkua no kaba tuwe ikinya tukwĩrĩre thĩinĩ twĩ kũrĩa thĩinĩ koguo ũrĩa mekire mathiĩ nake Ngai akĩmahe mũrurumo wa makinya ũgĩtũma andũ arĩa marĩ kũu makĩũra na nĩo matuĩkire a gũ-save andũ ao arĩa makoretwo maikĩtio nja koguo ingĩenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũhana ta andũ a Jubilee twathurirwo rĩ nĩ twagĩrĩire mũno nginya gũkinyĩra mũtongoria witũ nĩguo tũgĩe na gĩikaro na nĩ ndirikana kwĩ mũthenya ũmwe twacemanirie nake na andũ arĩa magũire itĩ-inĩ tondũ nao andũ aitũ he andũ aitũ aingĩ mateire itĩ na mateteire itĩ tondũ materutĩte wĩra ndikwenda kũmagweta haha tondũ nĩ njũĩ nĩ ũmoĩ no mateire itĩ tondũ kwarĩ na kĩrũhuho kĩrĩa gĩokire gĩa ciama na ũmũthĩ andũ no makwĩre ng'ania kaĩ ndarĩ na ũru tiga nĩ kĩama arũgamĩrĩra na kĩama kĩũru na nĩ ngwenda Kamau ona tũkĩaragia ũmũthĩ njĩre andũ aitũ tondũ nĩ hotete kumagara na ngathiĩ matũũra mangĩ ta rĩu ndarĩ kũrĩa Bahati Irene nĩ atũrirwo Bahati matiarũrire kĩama marorire mwĩkĩre wa maũndũ wa mũndũ na nĩ ngwenda andũ aitũ mambĩrĩrie kũrora ongorwo nĩ Kamau mũrenda Kamau tiga kũrora Kamau kana kĩama kĩa ng'ombe kana kĩa nyau kana kĩrĩa kĩngĩ rora Kamau oka athiĩ mbunge akanjarĩrĩria atĩa tondũ gwitũ mũno nĩ tũbuata ũhoro wa rũhuho rũu rwa ciama tũgabuata anga ũhana atĩa no nĩ wega kũrora individual tarĩu andũ a Meru no one nĩ mathurire andũ aingĩ mũno wa Jubilee twĩna Jubilee kũu wa Jubilee
ogo ni ciuru tarungirora governor women representative ona MP aweri ni a Jubilee no ngicoka guthie MCA ri a Jubilee ngani eri kana ni atatu acio ngi ni ciama icingi ni mutukanio mwega gutuma andu makahota gukorwo mukirora mundu ungi murutira wira mwega koguo ithuĩ twathie thiini wa bunge rĩa twacemanirie mutongoria witu ndahotire gucemania na andu aria mathurirwo koguo tukihana ta ciana cia nguriai tondu rĩa twathire thiini wa bunge na twageria gukorwo ni kuheanwo iturwa iria ciaheanagwo cia ciama kiama gitu nikio namba 2 thiini wa area ĩretagwo coalition ya Azimio ungirora kiama gitu kina Jumbe 28 Wiper ina Jumbe 24 no tondu mutongoria wa Wiper nguga na githungu njuge ni hands on ni akoragwo ho koguo ni atetagira andu ake ukona Wiper nio mahiro deputy minority leader thiini wa bunge itu nene ugakora ite iria iraneanwo cia chairman Wiper nio maraheo ite gwikinya nginya hindi ya commissioner Wiper ithuĩ ni twaumirwo commissioner uria wari witu ikio ni ODM na riu twageri gukiariria munene tukamura munene witu ni tuhinyiriirio riu ciana citu ni ciaku ni hinyiriirio twageri kumenya tuguthia atia akihana we tehereire uhoro ucio wa uteti hau niho twakiugire atiriri ni tugwi barabari hau ni ngukite karugana kora gukwiraga twaikara haha ni twagicindirwo andu aitu na ore nginya aria mari thirikari ni ya Jubilee na ono maravutwo wira wakinya gwa Friday ri kagua ni kweherio tondu mwari thirikari yo tukiuga ni tukwaraniria na hau ndiho ambere twambire guthi kuona muthuri gwitwo Gachagua tugithi kumugeithia uria gutungiwa courtesy call na tondu niwe kahinda-ini gaka uria ungiuga muteti uria wi iguru thiini wa Central Kenya tugithi kumugeithia tukimura ruri ona andu aitu maikirugamagia wira ri ukimenye andu aya masavaga the government of the day na ni atunyitire wega muno na wendo munene muno na tugikiaria tukirana icio cirari siasa na siasa ni irathirire na we no wende muno uria tungihota kuruta wira hamwe nake ni tondu wake kana tondu witu ni tondu wa guteithia Wanjiku tondu ngira mundu tagwitwo Kwenyari athirwo ni andu akina ngovu na kuo Kenya aragomera andu akina ngovu thiini wa bunge no andu akina ngovu ngira presidential ri maikirie mwena uriku mwena wa thirikari ko no hote kwa kweherania mundu waikirie thirikari na waikirie Kenya tondu ano andu amwe na tukiuga turute wira hamwe hatari bara na gwicira huno twakiambiriirie na mirita ndatũ yagithira no nire twagire na ngucanio tondu kabere kau ni twari na njika ya utongoria wa Jubilee hau ni wete kuingira muno tondu maundu maria twikite kuma hindi yo na micemanio ria yacamanirio ni twathire nginya gwa tribunal na tribunal iracoka ikiheana mandate kiuga mwena witu ni twafuatire watho no riu mwena uria ukoragwo wina mundu gwitwo Kioni magicoka thiini wa igoti-ini political party na macokia cira ucio nizo gwacokire gwikinya handu gwituika mitaratara ria yarumirirwo ni kiama yari mitaratara ya ama na maraga kuiganira maracokia appeal koguo appeal yo ni tugietereire ni twetereire nigetha tukimenya no tugwita party leader kana niwe kana na president Uhuru gwicira horo wa party leader turi thiini wa dispute yo muno maundu maria marariho ni horo wigie kana andu aria makorwo makirora discipline ya kiama ni marumirie mitaratara na kana Kioni ni heririo uria kwagiriire oro wa party leader titohoro ukoretwo wina dispute nene tondu kuringana na katiba party leader wito mieri yake ni yathirire na ona uriekire korwo ni akwite akauga ndauga kama gwa kangethe no gutuika acting kamwe tugite na NDC ona gutingire no horo riu ni hari na vacuum na kio kiama kinene kiria kirugamagira kiama gitagwo kianeki out of 28 andu 23 magicamania makiuga kanya kamwira chamaniti hindi ya NDC tukwe Sabina Wanjiru Wachege riu ni kama niwe ni kunyitirira kiama no rikenda kugania atiriri wendi witu tondu hii ni maundu ni maragio maingiri ni kiama kia Jubilee kirugame wendi witu ni tugena kiama tungiuga kiama kirugametie gikorwo na Jubilee kiama kia Jubilee kina Jubilee 177 taici tu ya Jubilee 28 kiama kia ruling party gikoretwo atiru nikio kira manipulator ni ODM na Wiper ni undu wa thoni muno makiria koguo ithuĩ turabanga tukorora kiama kiega kama na ati hihi gwikinya hau hangi mbere ri twakorwo kiama gitu ciama iria ikakorwo igitora bunge ingi muno thiini wa bunge na MCAs thegio ni tukare mibango ire ya mukire nayo ya kururumukia kiama giki kianyu kia Jubilee no atiriri Mheshimiwa Wanjiru Wachege ajitikiria nguri tondu ni wagweta deputy president Rigathi wa Gachagua wagwa ni mwacemanirie mwacemanitie na His Excellency Rigathi wa Gachagua mbere yawe na kanini kega mwete utongoria wa Jubilee kana thutha wa nyuko ya utongoria wa Jubilee nire mwagire na mucemanio twari mbere muno ona tugicemania nake muno twari na macira
hari na cira mundu gwitwo Mwago wa Starehe kwa na cira wa Kwenya hindi niguo wakinyaga Friday ukaigua andu aitu athe aria me thirikari-ini mundu ona aingi ni mabangite indo cio na mundu akaigaga ati Friday weterera hihi wahota korwo winuke na twathirio kugia na kaundu ga kwaririria ruriri kurwa maundu maitu ona tutiaririo uhoro wa andu aria me office uhoro wa andu biashara hindi niguo wakoretwo uhoro wa kuranda kuongerera uhoro wa taxes uhoro wa KRA na maundu maria mangire andu Nyamakema hindi niguo andu Nyamakema meyumiragie no uririkane mathite gucaria mucemanio nake kwani na maundu maingi marathiaga na mbere na tondu ni hindi thirikari yakoretwo ikiyumba ithu twathire uria ungithi gucemania na muru wa nyukwa uthi ukahoekirira muthi murumane matu turani atiriri hihi tondu ona tuonaga ona thiini wa mbunge Kamau ni kwenda kuheana uhoro wa andu a North Eastern na ndimete hihi waria tondu niguo hihi andu mamwe muno ungikora na andu acio mbunge kana ni wa ODM kana ni wa Jubilee kana ni wa UDA hagie kaundu karamahutia makoragwo hamwe muno kau ni kaundu karia twenda guthomithia ithu agikuyu tondu ni tukoragwo no uhoro wa kwinyitira ati ni ithu twacaririe thirikari ino koguo Sabina na aria angi matigirwo nukorwo makiaria na ti tondu it's not about Sabina ti tondu wa Sabina twenda kurora wagiriru wa andu aitu muno akirima na tukiroraga wagiriru wa Kenya tondu Kenya ikirio ni bururi wothe na mukenya wothe nene na right ya gucabwo ni thirikari ririho no rimwe ni tukugea na bara citu interno ithui tuhana ta ruriri tukariganirwo ni mbica iria nene ya ati ti tondu wa Sabina ti tondu wa uria ungi wiho ti tondu wa Rigathi wa Gachagua twenda kurora atiriri Rigathi wa Gachagua ngi perform ona kio gikuyu gitu ni kiheo gitio na nionekana ni mundu nyitirirwo no angiambiriria ati andu ake nio mekwambia kumuhura ri ni hekugia na kaheo na no riri hanini tu jetekeria riri akiriri uria mbere agikuyu mari na mutugo toyo tongo ni ngoretwo na inyu matuko maingi riri akiriri uria mbere ndona agikuyu gikihurana ndigwiciria mbere tondu ongirora history ri kama unadikire history ni muno ndigigana kuga ni njui horo wa history ri unumenya kwi bara cia koragwo cia kiano na mativa ukaigua kwa bara cia tene muno ndio akora ti hindi cia bia na history ni icokagira kwi bara cia Kamutho na muthuri gwitwo Micuki ino JJ Kamutho na Micuki nginya gwituka nginya Mathioya ni agani maita meri no kurare ciikagio rikabuke mu ti hiko ciothe tondu kirwa nginya hitaru hindi ya Kamutho ri Kamutho nginya nginya Moi kumwaira Mathioya gakorogwe kanini ri niguo Micuki kuona gukungiri mundu mama na korwo tutikehurage muno na njukaga bururi andu kwegatamuka huthagirwo muno ni bururi ugikura bururi ugikura ni uri maundu maingi na ruriri kuria tukwenda gwika ni atiriri na gwiciria ni hauheragwo ingithua ndongoriti kinyagira nyeki tuthome uhoro wa kurira gaitu kana kwirerera gaitu tutikaugaga no nginya gitigikariro ogoti ni Sabina jikarire ri koguo gutire mundu ungihota njugaga atiriri Kamau hihi ithu ni twareretwo turi andu mena thina muingi muno no kurona thina tukuga ati we wina thina wa hakiri kuga waciarirwo ni muthini tikuga ndungihota gutuga ati uthinike thini wa githina hakiri riu koguo ni wega tumenyage atiriri Sabina no korwo mumbitira kukinywa na kundu gutwekaine ona baba cagwa mutema ndakwikaine muno no Ngai no amuteithia thie he kaundu hihi Sabina agikai akorwo ni story wa Biblia akorwo no hihi ukahota kurwirira kana kwariria ruriri rwao na no twikare wa kuiguira tha koguo ni wega tutwike toria nyonaga kuria kungi tuona mundu ogoro ni mundu urahota kuthie no wahote kurugama na tukona mundu ni mutongoria gutie mundu we maundu mothe tukamuongerera idea handu hakwambia kuruta mahetia ri tukamuongerera idea niguo ahote gukinya hau hangi kwi andu moga ni kugura mwagurirwo nigetha mwendia kiama kia Jubilee riu ni ngigurwo ki kama ugurie na wambere kiama kia Jubilee tikiendie kiama kia Jubilee togo ndakwira gitire thoko tikiendie na kiama kia Jubilee ni kia members na koguo hindi ya maundu maya macira mothe meguthira ri ria tugeta na NDC niguo kiama niguo tukagia na urugamiriri mwega no wega umenya ati ona tondu Jubilee rari ruling party andu aingi ataya maturite members kana mari arugamiriri ya Jubilee matukoretwo me acting gutiri mundu uri wakorwo ati confirmed position makorwo me acting na gutiri hindi Jubilee ona NEC tondu ni turakigia na micamanio mingi ona taru andu acio uraigwa ni a dispute resolution na andu ariku matire magia na gikaro atu mwikara mukero no kiama kia Jubilee kira control gota kina remote control handu na kiama kia Jubilee gitirari umuthi uyu ngithiuria Jubilee members mashinani ati no chairman wa Jubilee thiini wa itura ria nyugutiri gitiri kia kana ndugia mashinani na nikio onaga kiama taru ta kia ODM ni kiama gikoretwo na kina orongo matishindaga
kia korwo ni kiama kinda tu kina members 80 something thini wa bunge tondu wa gukorwo na grassroots ithu turenda Jubilee ethie grassroots neguo yambiriria ati kuria haria ward hena chairman wa youth wa atumia hena overall chairman hena structure cia kiama ithie constituency yoke county tukigwa ni tugetana NDC hahari ni andu makauma macinani mukimagura kiama gigwika atia na kiama tigia Sabina kiama tigia kanini kiama tigia mundurogi kiama ni kia members na gikukorwo very strong party maundu maya mothe marekeka thini wa kiama kianyu kia Jubilee tukirekia ndeto icio nigetha tuthie undu ungi Mheshimiwa Wanjiru wa Chege ni maundu mundu angiuga ni ta muragira Uhuru gitio ni ta mwamukunyanira amuteithitie amunyitiriire matuko macio mothe ginya tariu turonire maito wao ni akuingirirwo kiama mutiraria kone wongigwa atia uteithitio ni mundu arafu kana reke ngucokerie ongoro he mundu ateithirio ri Uhuru no uteithitio ti guteithia teithitie andu okay tondu Uhuru ni akoretwo ari president rita ria mbere tugicokera githurano rita ria keri na gwitoka gutuika kwina rerun koguo twekire campaign ithatu cia Uhuru Muigai wa Kenyatta ongoro he andu magibitire Uhuru ri andu ra matigirwo Jubilee acio ni wangimenya ni wanatake hakuhi muno no ngiona na ataku maikura hena thina niwe gugecokera tondu kama ukorwo ni kuguro twaguragwo andu ni mathire korwo no kwenda twenda guthurwo ite-ini ri ningiathire ndugame Murang'a gwitu na UDA na ningiathurirwo ni ndahetwo chance ya gukorwo deputy na ngwirito go deputy governor wa Nairobi na ngaheo 40% ya Nairobi na umuthiki kiri na mbeca ciakwa ningiri na utongoria munene muno thini wa Nairobi na ambitions ciakwa iria hingoragwo nacio ri ona ningiukire wega muno igikorwo ndi Nairobi no ndiuire chance yo tonda rwamirira Uhuru okorwo he mutumia uri warira ntondu wa Uhuru kunyururi na kwagirwo gitio ri ni Sabina Wanjiru wa Chege koguo gutire kindu kana mundu kana undu ungiuka tukorwo ati ithuĩ tungiagurirwo kana tungiendire kwika Uhuru matharau na gutire matharau tumwikite haria twakinyire kumira ati munene witu riu ri na twambiririe kuma hindi ya kiamba kamutire twambiririe tumwe to nuga deep state ya nia tumurora wona gwathi Juja gwathi kiamba gwathi Juja ri kurathi atia na tukiambi kwa tucoke macina tukiona no ririkane January tondu riu 2023 January ya 2022 kamau ni ndikanaga ndari haria keno giheana basari ni ndere Uhuru ngimurari ure ithu turathie tutigetie mieri 8 tuthie thurano-ini tutiyo turarugamia na kiama kiriko kana Jubilee tutiramenya marangi ma kiama tutiramenya ginya presidential candidate witu no ungirona muthia-ini tugicoka kumenya ati Raila no akorwo presidential candidate wa Jubilee ri kwari mweri wa gatatu ugikinya mweri wa kana tugicaria ginya deputy president ri mweri wa kana mwisho ni tugikinyete mweri wa 5 ru mwatigia mweri wa 6 wa mugwanja mieri 2 niyo twekire campaign ona ni kugeria twageririe muno kugeria ona kwariria andu aitu koguo engithua ndongoriti kinyagira nyeki ura tungiuga ni atiriri hihi leadership style yake niwe mubitirite no tithu tumubitirite ithu tukoretwo hamwe nake maundu maria marekika ri mamwe ni tugwe ni unfortunate tondu he maundu mamwe na niwe ni ona ndanathie tweka ginya demonstration gukinyite ati mamagerania kuhutio gutire mundu ngena muciari wa mundu ahutio tutingenda uhoro wa politics wingirire family na nikio maundu macio turenda gukorwo ati no twaragire maundu macio no tuhote gwikara thi tukaria tondu kwiragwo kwaria ni kwenda na tugutua cira he maundu very unfortunate no ngwire umuthio na ngwaria on my behalf ngwaria hi on behalf ya mundu wetu kanini ngwaria on behalf of NEC members na ndura mendete kiama kia Jubilee tugire tutigwikara thi tuone kiama gitu gigikua tutigwikara thi tuone kiama gitu ati nikio kiroko matharau ginya thini wa bunge ni tugugukire tondu Jubilee ni kiama kia hinya agikorwo speaker witu Senator mwetu na riu ici niwe speaker wa bunge ri Kingi ona digwici ni ari member of parliament na niwe speaker wa Senate ri ugerora urore ati kiama kia Jubilee kina Jubilee 29 na nikio kiama kiro kironeka tari ona ndu munata gutari andu mathuritwo tuna members Kisii tuna members Lamu tuna members North Eastern tuna members kundu gugwitwo kina gof tuna members Naikuru na Darona Naikuru tuna members Meru ni kiama kia girondo ko gikiheka gitio na ithui wenda gukwirwo twenda gucokia riri wa Jubilee hihi no oneke kahinda-ini akata twina thogo kana maundu matariguana no muthenya mwa mithenya na tutigwikara muno hihi ni mwaka ugithira wona maundu macio mothe mathira ni mugakorwo muthenya mwe mugicokia ngatho ati twaruire kiama kia Jubilee na gikirugama na twina kiama gikwirwamia na gikorwo kiama kinene aya ni ukonjira kaundu kau ka mwaka uyu ugithira kari kige gwikika nigetha gutuke andu ni mekwirira Jubilee ndenda tuikirie no ndagike mwe tujokeria kiuria ki haha bado Azimio Jubilee leo Azimio tondu tutigwete kuma kwa Jubilee Azimio tutire twa korona kuiguana kana wiguano wa kuma iria ithurano ciathirire ugo rio Azimio Mheshimiwa koguo tutire twagena kuiguana na wendi witu ri Azimio ria tutwarithia ri na murugamo wa Azimio ri wendi witu ni ati tutirenda gukorwo twi thini wa Azimio na tutireyungana Kenya Kwanza turenda kiama kia Jubilee korwo ki independent party
kiama gya kwirugamia kio kienyewe kiama gya gutua matua makio tondu kuma twarikia ithurano tutire twagena gwikara thi tukerana atiriri tondu ni twagire gucinda ri gwathire atia kana tukugia na murugamo riku. For instance Azimio ni yoete horo wa maandamano ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Jubilee nĩ twaregania na maandamano na tukiuga tutigwĩkĩra thaburia mũtwe tondu ndũngĩkĩra thaburia mũtwe kĩroko hwainĩ we expect thaburia nĩ gũkorwo na irio no nginya wĩre andũ aitũ tũingĩre mũgũnda tũrĩme gũtingĩkorwo atĩ nĩ kuga gũgĩe na maandamano nduka citũ ihingwo na kana gĩkomba kũhingwo na he mũndũ ũthiaga kũhũra mũtumba bathi gĩkomba akona mũtu wa hwainĩ gĩkomba kwahingwo nĩ kuga hwainĩ kwa mũndũ ũcio gũtikũrĩo iyo tio stand itu ya Jubilee na twaregania na maundu macio na tugite ithu tutingienda maundu macio gutikora ati ciana citu ni ga guthie thukuru tondu handu maenda kwandamana na ti ati maraandamana tondu mena solution maruga the issue ni cost of living. It is true, cost of living is very high no guria tere kama handu hakoya na solution ya cost of living ri waga gwikwo maandamano kwage irio kwa mundu ucio rucio niki waga gwikwo maandamano wewe na ngari na bulletproof wona meciga ikio hea na aria mararathwo magakua no we ona tia gasi ikio wigira thini wa ngari no kahingurira AC wira ciana iria ingi cingire maandamano ucoke wokorwo ni wigira ndege na family yaku ni mwathi Mombasa holiday ku ni gukua andu atia ni uru muno na kama njuge ria kirega tumire turoge na Uhuru na tukirugama nake tondu ithu twendete thayo neguo and as we gwetha twi peace ambassadors neguo na ginya hindi yo ndimugire akageithi cici na kaundu ithu tugire he munene witu turaga ici ni cia kurehe thayo thiini wa bururi wake na gitura Kenya ni nene ukira mundu uri ungi ingeithi ici cia geithanirio hindi yo ri gwitwika ni twigira aya ngene moka thiini wa thirikari na makiamukirwo ri niki kingituma ria Samina ngiuga ndekwenda maandamano ni nduike victimize na jeherio gitiini giakwa tondu ndaguya na murugano wakwa kai ni gitari hakiri nikio ndauga no tukorwo turi atheni kuma kuria tumitire no tutire atheni hakiri. Okay, warora ri President wa kana Uhuru Kenyatta ni wa kiama kianyu kia Jubilee niwe urafadi maandamano ni ndiuge kwira ĩ kana ca tondu president witu twiriga kwarani nake tene muno. Okay, na twageri kumukinyira ta members za Jubilee ni twamwagire koguo ndingitwa njuge iyi kana njuge ca kana ndimukanire tondu ingikanira mundu twikarite nake kanjira Samina ni tindra fund kana ngiuga niwe tondu ngoretwo hungio nake ni ana mbeca ndikoretwo hungio nake ni ana mbeca na ndikoretwo hwakinjira tu uraheana koguo wira wake ndingihota kuruta kahinda-ini gaka. Ka nyumba ya Jubilee muikaraga atia muhutatanire ti kuhutatanira atiri kama u muthuri agigia twana no gitwana ucoke ukorwo ni watiga mucio waku na ni weherera na ni wathie ciana icio ituraga hihi kiroreire gitine ikiuria kana itheni agoka no mutumia ri mwene muciiri ucio ri nyanyitaga twana twake twana igwa thuri macokire kwa mucio after miaka 60 aikora ginya ire tunu mahikire na anake makihikania no mutumia ni arugamire enda kwira andu a Jubilee atiriri kiama kia Jubilee kirugamirwo ni mutumia thaa ici na ni ararora mucie wega matigakorwo na thina. Akatambe twikirie mwiroreri turacokereria studio tuna Mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege kuda tumai maitu. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Kimu ndakwira ni ndaguthaitha na ndina ngoro theru nditataguo uyu ni tuikaranitie nawe to nie ngombaga ndaririkana ngaremwo ni gukoma ndona mundu hana Kimu gathie kungetia ngona tiwe ni muthuri wigananiirie ti mukuhi ti muraihu na ni mweru ni ari igego rienyuku no rihana gatari njarumi ria mwikirie tari njarumi na andu matoi meciragia ni njarumi ya guciarwo nayo.
Mbere na kwirorera Inoro TV reke ngwire studio tuna mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege, nominated member of parliament wa kiama kia Jubilee Karaja Wanoxivira kuma kuri agatangara njira kama ugithie mutongoria ucio wito mwiria magerie muno gucokaniriria ruriri njamba igwitwo Philip Mushiri arajira Muhesh ni ashira ni arashira wega ni aracokia ciuria icio na njira njega muno. Nyokabi wa Nyamakema thegi muno Nyokabi wa Easter na yora njira show ni njega na niragukenia muriria wa ciuria na uria mheshimiwa Wanjiru Wachege aracicokia. Muthenya wa gatatu wa maandamano mheshimiwa na niwetikira ati maisha mena goro na maisha maya magia. By the way, wewe waikiria kura yes kana yano ya finance bill ndegatetwo bunge diari ino igatetwo ipo ari muhure na gauno guoko na gitunywa thimu riu nie ndari mundu ari thimu na yacokirio no ndona wena thimu na ndagurire kangi ndagurire kangi igeti kangi guoko no wahonire guoko ni ndahonire no nduria very unfortunate kama na ndeto ici tondu ndahota gukidiscipline na ni kwari ndeto cia bunge jawabu bunge ni kuga ati ni ugwati munene kuona ati thimu yakwa no yo thini wa bunge na ndidamiona nginya muthenya wa mwe yathire na niko kwina CCTV na ni kuonekire nginya kamera nginya ria gwathire na ndiri acokio it's very unfortunate kumenya ukona andu ria turadiri nao ugo muici ni ari oku thini ti ari oku thini ni muti ati ni ona mundu toekaine ukadu ni kuona kaliba ya tongoria ria turatwara thini wa bunge na ria turugani wa tongoria tu thini wa bunge. Haya riu ri twe muthenya wa gatatu muthe wa maandamano maica ni wetikira ni marito tugwika atia mureciria atia tungeruta atia haha turi tondu wakiumira na ukubara andu no marakiuga ni mane hinyiririku njugire nyumba yakwa ni riruo na ngwiciria kiria gikoretwo muno gituma maisha makorwo mari iguru ni uhoro wa irio na ndiregwire thirikari makituika kuma kiumia kirorete kurai na mucemanio wa Millers ni ndi kamiti-ini ya agriculture no ngwende kukwira ati thini wa kamiti ya agriculture ona riria minister okaga turanda kuria uhoro wa food security uria kungigia irio tondu mundu angihuna nda ne kugia na wira ne kugia na hinya wa kuruta wira neguo na ona marakara ni magwagwaga koragwo mundu muhutu ona kurakara makoro mari iguru koguo wa mbere ni uhoro wa irio andu itu mambe maheo irio gukorwo kwina irio na ti kuheo irio cia relief ni gukorwo bururi uyu ni kwenda urorwo no gayanio taru ira ndirari na kuria Embu ndirathi guna ku mbere ndiakora kundu nyanya kamau nyanya ona nita cigethe tonta guteo irate oni ura ci nyingi no nginya tugayanie bururi uyu tukamenya atiriri Murang'a ngoro ni yake andari niki kingi hando kiumie wega na irio ici cia season ongoro ni kundu ta Kirinyaga ni kwa mucere tugika budget tuke budget tu ya mucere to taru ngirora tauni ta ya Nguruvani wakura ni tauni igwite muno ni tauni very active na ni tauni besha icenjanagia muno tondu kou ni marimite mucere ko tugitere na tugie na program njega cia mucere tugithi ugo ni kuruta mirongo ni mira iwerendagio na niwe iratuma kukugie na besari fata munene andu mekiro besha muhuko twa andu mahuna na kugie na project njega macani bei ikoro njega no etene ithu twathomithirio na mbeca cia bonathi cia macani kahwa gaitu na kuona ndiramenya no njokire ngatho muthiri ucio gwitwo rigatho wagacagwo tonegeretie muno gucokaniriria arimi a macani na directors na andu aria stakeholders na ni athiite mucemani wa kahotwa niguo kuria Miru gucoke turorwo ngoro ni iria ritu tutithie kuruta na Nyandarua ningi tutinda tukeria uhoro wa Nyandarua waru ati waru ni igethagwo ikambia kuheo ng'ombe na no solution ya kugia na kiganda kiu ndio ni kigithia agihana tari guteretha giterethaga undu waru icio ngikorwo ni kwikwo validation irio citu cigikwo validation ono ngone makorofia maituri ni korwo ni kugia na bei njega ri gwikwo validation ya makorofia matige kwendio makiri ugo makorwo ni megwikwo validation ri na gwiciria rimwe tiga Moses Kuria eragwo ni aragia muno ri project ire nacio cia gwika economic zones thini wa o county icio no iteithie muno tondu ndirona ni ngoro wewe murimi no hote gukorwo githie ukika validation thini wa economic zone ino ugathi ugeka kaundu gaku no kahota ku export ro indo ciaku to nginya uthie Dubai ukendie indo ciaku no cima economic zone yaku na itwarwo thini wa go down ni Dubai na ciendio na mbeca cia kurerwo koguo ucio ni undu mwe kurehe mbeca thini wa bururi wa Kenya wa keri ni horo gwitwo kindu ya cost of energy thitima gucitu ciiguru muno ithu ta bunge no nginya tuge na solution na njokire ngatho mutumia gwitwo Jane Kagirito ni arehete muconi uno thini wa bunge na ndiramenya kamiti ya energy ni rafuata uhoro uyu tutigire ati thitima andu aya makorwo ha mendagia thitima ha gatagatiri amatangenderia thirikari thitima direct niki thitima ire ngiro ciringi 25 ciringi 30 gatagati-ini no mundu broker
tukorwo ati thirikari no gure direct thitima na thitima eno ingithie thi ni tukugia na nginya investors mekuhota guku tondu wiki wa biashara thiini wa Kenya ni urakorwo wina goro muno wa gatatu ni kindu gitagwo thayo wicio ni oni mutumia tagwo Suluhu president wa Tanzania akiuga kwa oru ni kugita na investor aingi muno araugire niki araugire maruma kwa jirani kuna waka koguo he kindu tungiuga ni muno irigwo value yakio na ndu muno atari itheru thayo tikindu gya kuwa for granted na bururi wa Kenya ni wagiro ni guthoma kuma Sudan tuona Ethiopia ni bururi wathiete na mbere muno uri urekire na South Sudan no naguo tuna mabũrũri maturigicĩirie tu gubatara guthi kuraihu muno ona bũrũri mwega ta South Africa no naga rimwe ria gwakinya ni gukuhuranwo ni gukorwo na bũrũri ucio ni thite na mbere gwakorwo gicoka na thutha muno thayo ni kindu gya bata na ni kihoya atiriri ithu tuhana ta atongoria tutige ku insight ando ni tondu nturenda tutira ma insight tondu wao no ngoro ni ndira andu wethi weka maandamano tondu ndio ndo teithike no gwenda kuga atiri maandamano maya mareko kama una ndikwenda kwaria muno ri ti andu marekirwo maandamano maya acha ni mundu urenda guteithika kana ndu gakundikana ni menda guteithika neno list ino ri wona ndi gucokia haraihu ndurere hindi ya Moi gwathire atia gucokia hindi ya Kibaki gwathire atia hindi no kwari horo wa nuthu wa mukate wale mukeka urore hindi ya Uhuru nginya gugituka ni horo wa handshake rurore haratoka nikikai muthugo gwatiriri you cannot continue doing the same thing and expect different results atiriri mushimo haji wa shege tondu watwira timura yora haruirirwo nigitikirethwo ri mundu uyu retha gitiri mwatura na kerori-ini mwika campaign na tugicindwo wageria muno kumwambatia kirima tugiteretha twambatite we tondu na gutiri hindi aria heo kura ta iria heirwo idendiriri kai mundu acenjagia mundu ahota gucenjia tigucenjia reke gwire mwira tatu mithiro cia keru ningiro wa mugaruruka tikumugaruruka it's the reality it is the reality na una muthugu no gire only a fool that doesn't change their mind ke gwire atirika undu kamwe kamau mwesha twari na thirikari ni twekire campaign ithuĩ andũ aitũ nĩ magĩrĩire na njokire andũ aitũ ngatho nĩ magĩrĩrie mũno ona ku support mwena ũcio twendagia mwena ũcio wa mũthuri gwĩtwo Raila Amolo Odinga na Martha Wangari wa Karua no na kwao nginya andũ arĩa maumĩrire rĩ matiumĩrire percentage ũrĩa ithuĩ tumagĩra gĩkũyũ-inĩ koguo ngo nĩ kwagĩrĩirwo ti ithuĩ twamũgũithirie nĩ andũ ao mekire atĩa mamũgũithirie na rĩu rĩ Kamau angĩkorwo mũndũ ũmwe gĩtĩ gĩa president rũiga ndũgwĩtĩkĩra results rĩ nĩkĩ kĩngĩgiria MCA wa kwanyu ore wale na begire na kiugende gwetikira ma negotiate na MC ucio ngi niki ngigiria MP ore washindirwo gitukugumo na kiugio na kenia kwenda ku negotiate kugikinya gukinya ate andu matiri hindi ugetikira no washindwo ri the thing is kwathiru ginya Supreme Court na ni igotiri inene muno Supreme Court gitwashira we had a lot of hopes hili gukuro cokro na mistake ira twari tutiere na agents mistake ira twari na hindi ya ithurano tugwete tugubanga tondu ungirwa ria twekire githurano giathira tugicoka guthiwika githurano kia Mombasa ri tuhotire gwibanga wega gatondu twakorwo tondu our mistakes ne uri tondu Supreme Court ni arurire ri Kamau gutire githurano kingi gigwikwo nginya miaka igana nginya miaka 5 ethire koguo kahinda-ini gaka ri ura tugikane atiriri Wanjiku ucio twendaga gutongoria twarwagira ri tugitigirira atia maisha make ni magira tikumwirekire na gucokera uri tikumwirekire thaburia kana kumurathia cina indo tondu ria twacina barabara Kamau ni tukwenda twambe kugia na wigiririki ni ndeta na mururungano Murang'a County kindu kiria giathukio ni andu agwitanite mururungano ndehenie ndi Sabina Wanjiru wacege to nini gwitanite murungano uriku handu ha gukorwo atiriri barabara ni rathie gacino ndu ndaigure ringi murukomererwa ni augite milioni 700 cia expressway ndaigure gwa Githumo nito kuhwe na milioni 200 mbeca icio ikumako mbeca ringi akigura ndawa cia thibitari ri mbeca ringi he akorwo itu aria maheagwo cash transfer ri mbeca ringi he anakitu kazi mtaani ri maundu macio mutwagire ni kwaririria put the government to task. It is good to be in opposition, no koro we strong opposition. Ira thirikari rwa turenda ku demand kazi mitaani icoke. Haya good. Ira jubia kura mebugia atiriri. The hii motion ya kazi mitaani. Niguo ne kitu mone mawira matia gukorwo ati ria kureta murungano ndo murumara to matire na mawira. Tondu mwacina dukari na duka yo ni muthia kugura rucio ri ni mwathi mwafora ri mundu ucio mwathi mwaforera dukari he mundu rarehete supply arehete indo ciake na duka yo yendia niguo ariha indo icio wa mutheinia na hingi ni runi arathite kugira thini wa bengi ni wa mutheinia na watheinia ciana ciake wagiria ciana ithie thukuru magathomerwo ucio magatuika andu thini wa bururi wa Kenya koguo onogo ni demonstrations ri reke tugie na standards ya demonstration aya ciurigire tureke mweshimiwa muthuri ucio wari horo wake ugitwa Raila Amolo Odinga uyu wekira campaign ma ni mundu wa muthemba uriku ni mundu mwega
mundu mwega na mundu wi ngoro nene niä ndirä ndona må thuri ona ta rä u naguo tå tarä hamwe thä inä wa Azimio tå rä a å cemania nake harä a Wilson Airport nä må thuri gå thekana agakågeithia na ndarä maå ndå maingä ndarä makorwo nä må thuri mwega må no no he andå matå raga mamå thiå rå rå kagä ria arä a mendaga gå take advantage nä moä nä endetwo nä andå nä arä following ingiuga yana kä uforia he andå mamå rå magä rä ra na koguo he andå mamenyaga atä rä rä ingä ya gå thiä gwä ka tå drama nä ndigathurwo rä ngä na nikio ona nginya thiini wa bunge taru atumia cio muka kuhura thiini wa bunge mekaga uguo for the camera moneke kwa wate ni marahura Sabina na mukoreka tari baba mararia ndugo mundu agathurwo na magwa marikia mathia gutheka hunja ona mundu mune kwa gukuhaga agura sasa mimi nimesecure yangu ya next time aya yani ni andu me drama ni mwene ni ndira kwa batikagira andu advantage muthuri ni muthuri mwega na nituge ona korwo hi ni agire kanya ga gutongoria bururi ni age gutongoririe wega no riu ri adura mamu saraundaga ri no gwire twarikia ithurano ro uguo ri twari na mutaratara tugie na adura metagwo shadow cabinet niguo tukahota gwi keep government in the check tukagwa hana hathi wega next tucukire kuona andu margo maandamano na adura menda uhoro wa maandamano na muthuri uthie farari ona kama ta muiguere na thene miaka yake haya si igire turekie ni murarwira ritwa maitu kwa Murang'a twinao no ria wikuo ndigwite mutirarwira ritwa maitu we ni wokire na ritwa maitu maitu wa county no tigane hara ndigire gibande giakwa ri kwina house ya maitu Kamau oya tigane hara ndigire gibande giakwa ri ni gibande giakwa njitagwo maitu Sabina Wanjiru Wacege takujana turarwira ritwa Sabina okay riu ri we itaga governor wa Ngogoyo gukorwo no kagwika sho he mundu oka sho ino ungihera ri tatu ngai no akurathime ri gukorwo agakorwo next cabinet secretary wa interior ri mundu ngege ukagwika sho yaku ri no ite governor wa Ngogoyo acha tu governor wa Ngogoyo no ni Kamau twitige cira muingi aya no ndaigure hena andu marauga ati nywe metagwo tena githungu Johnny Cam late nywe murokire murakora mutinyo mwathurithirie thirikari ne nywe murenda kuria haria hanoru murangania na kiria na manuku maria mega ndimonete na no njugi atiriri ni njugaga ni njendaga ciugo cithini wa Jeremia 1:5 ira ciugaga atiri ndakui niguo ona utano bombare ya nyukwa ndaine ya nyukwa ni ndakui na ngai witu ni wotoi na niwe mibango witu na gutiri mundu wita ngai niguo mucimo thegi kama uri ngenda kugania atiriri ukiuga horo riu ciganagira macako ni kweheranira na itininanagira nyeki niguo na andu itumagie na wendo ukamenya kama hindi ro ngithi we ne wega ndina kaundu ni ukuhota kundeithia no ngikorwo nduri nani ndiriri tuguthinania andu itu tugie na kwendana hindi ria mundu mwe witu angithi wega ri tumunyitagirire tutige kuhana ta tukwenda gucokania na thutha kana kugia na kaundu kau ka wiru wiru no atumire Kaini orage muru wa nyina na koguo ti wega ingiuga andu magie na wendo na hi andu magie na gukiraniriria gutiri no korwo ndiri mwega na kwi andu hi mona taitari mwega angi makona ndi mwega na gutiri mundu igana kwa igana urengera kugania atiriri wendani niguo wa bata ukireta gutonga ucio ni muri ugaga uguo niguo ona kali no njuge ni wega andu mendane na andu magie na tu na itio niguo tondu gutiri mundu wiru ucio gutiri undu wega ta ngai thengio mucima na tugie na wendani na ruriri ritu rwendane tutigacoke na thutha tuthie na mbere thengio mucima wa Sabina Wanjiru Wacege maitu ni gwetekera guka na kuri ucio icio worio ugithie Murang'a ugithie rugendo rwega ngeithiria tongoreria mukorwo nao mere thayo na urumwe ni cia bata muno no utanathie ri umuthi turakungura miaka 20 ya radio itu ya Inoro FM ne jone uthikagiriri Inoro kwa dakika no gioka undu kegi Inoro FM kwa dakika mwe nigo ngienda kuga kiririkano gako ke Inoro kiambiria ndu etwakirio thiini wa media ndu kuonania miaka itu ni mithiangu kama ndu athikaria ndi mukuru tondu Inoro kiambiria twakirio ku ndarikaire tuka university no ndakirutaga wira station ingi na ni da contribute muno Inoro kiambirio na andu ria mokire neguo some of the presenters torutawira nao magioka guku na Inoro ni kurite gatuika radio ria ingiuga radio ihekete gitio thiini wa bururi wa Kenya igakorwo na authority igakorwo kihena mwerekera na niria amemerekiega muno ingiuga ngai witu amuteithie na mutongoria muhe gugi na muno makiria mukimemerekia ingihoya tugie ndo itu hope
rimwe tonaga gwitu mucii teneri to kwari ngaragu ne kokoro twina thina mwingi muno ri he ndume yetagwo ndume ya mwanake kana kigoi kigoi ndume ya mwanake yetagwo kigoi kwi ndume ya mwanake na ngirigaca kigoi ri ya mwanake kigoi kigoi ri mundu ndetaga kigoi ni mundu ndetaga kigoi ndume one ikara mundu tanahia kigoi na ndume onege atuka ni kuhia bando no yatiga wona rwegetha Ndu muciri angemenya gutire na irio ri muhagirwo nduma yake ya kigoi gigatheruka riu nyu muikarite hari ko ri ni muri give muri cunga wacunga koyo kahoro gatoro ri gwikira kiro kwa ithi muthenya ungi ndwathira kigoi kiri ori ko gikatia gigitheruka reke itu handu itu kigoi tumahe hope tondu tungimuonia maundu ati matirathi wega ri tu control maundu mana turonia andu rimwe ngionia andu ta gwikoru muno ni kuona ni gwathuka nginya meciria magekatia no tungi handu itu hope tumahe hope mwihoko reke itu handu itu mwihoko na ni gukwagira ni tuinaga atiriri gukwagira kwagira ni undu wa tha cia Jehova Ngai wa Isiraeli maundu matiethuka twehoka Ngai utari wiru kabisa. Thank you muno na happy birthday. Asante. Happy birthday to Inoro FM. Thank you muno na munene wa Inoro FM etago Edith Wanjiko wa Gitonga na waku Magatanga etago Gatha ya Gatanga nduenda guthie kuri omena Njoroge wa Githiji matwire kana keki eno ni kigoi. Thank you muno mundu gwitwa Kamau ithe ndume yo yake goi mwecimi wa mitari gwithu twamitaga nduma ya mwanake ndume ya mwanake ni mandiaheaga na ndika kuria rwirwa kwa muheshimiwa ni kuri rwitagwo irate tagwo irate na rwi mai matheru we ndika kukienda kwa ni gukuraga nduma icio cia mwanake riu no ninge ni njeni ari gicoke no umwire wire mweshimiwa Wanjiro wacage atiriri akiuma ho kimumia ri mugerere kuria muci wotu gina otana kwina keki tahana na ti yake goi ni keki cio iguaga njega arume keki na agitware mwago ucio wa utugina otana kuria kungi gukorwa githi muthenya wa mu asante ucio ni kama gwaka ngethame na mweshimiwa Wanjiro wacage makereria maundu maingi muno megi uhoro wa uteti na no ndona na Wanjiro wacage warikio thio wirorere Inoro TV Facebook wone uri mararia kwaja hau agweta ate thimu yaku ni yairo ri kwena maoni mama chabikira njeni gukena muno ukihurukia kana ukirikiria weekend yaku reke ngwire kira twakuhariria ithaa riri Inoro FM muci wotu gina otana ni our sister ni sister ya Itunguru irakinya miaka 20 muthenya wao akigoci wa Waimeri mwarimu Njagoni mwarimu wake miti wa muriu acio the magithondeka ge family kimwe gikoragwo gia family tona mundu angirwara kahoma gwiwe mutiri wa muirwe na homa andu acio the ni mekumenya iyo family ni turariria muthenya wa muthi ya miaka 20 na niwe tumite ikinyanire nyambe nyiti ogeni head of radio wa Inoro FM etago Edith Wanjiko kana Gatha ya Gatanga ko hana ti Gatha ya Gatanga ni kwega muno mundu gwitwa Njoroge uhoro waku nie ndi mwega na tugatika tugacokeria Ngai witu ngatho tugakena muno kuria kwa Inoro ndi tondu Ngai ni akoretwo ari mwihokeku ndirenda kwambiriria no ria Daudi aigire ati ndari munini na riu ndi mukuru no ndiri ndona mwihoki Ngai atiganirio ati kana mbeu yake githinika no guko Inoro niguo turaiga tondu he ndi twari muthenya umwe uria ithi twathire mitambo-ini tugethio uguo turakura turoya kibande o muthenya ungi turi guku na ri muthenya wo muthi tukire na miaka 20 na tugacokeria Ngai witu ngatho tondu akoretwo ari mwega na gakorwo ari mwihokeku nino ri kiambiriria ndari okuria gwitu gicagi kundu gitagwo ngemo ikuri kinu githunguri na ndika ni mahiga ndahuraga ngaigua referee akianjiria na tiba mathako ngambiriria na ngicoka ngirikana mutiri wa muiru ndi ba guthoma ngimenyithia hindi ya the Citizen Radio na undu cio gatumwo tuke inspired na ndiekete muthenya mwe ngoka na tunacemania na inywe imwe kwa imwe kana tia Gatha ona ni reke njuge no guo nani ndambiririe tondu ngwiciria ndari form 3 ndi kuria gicagi-ini ona nduramenya niki kirathie na mbere no ni nguga ona ni Inoro rikiambiriria ndieciritie muthenya umwe ati ni ngakorwo ndi haria ndi na ni tugakorwo na ni tunyitanite na station ya Inoro FM gukoretwo i thabari njega oguo woria kuona biashara igikura ukona mundu ambiriria he ndi twakoragwo na mithako ya kanya ukaigwa ni wahe mundu ciringi 10,000 ukona mundu ucio ni ekuria ugekora mundu ucio ambiririe ge kaundu kanini muno muthenya wa muthi ni supermarket nene muno mundu agoka akatangathithia na ithuĩ biashara yake muthenya wa muthi ni makambuni manene muno na angi magatuika arata ukona mundu ambiriria family tabarira cia hutia mundu ikuritie family nyingi muno mundu agathikiriria Inoro agakura ikinya gwa
ikinya na uguo wagweta ni macambiki maingi muno tungigweta haha na twitire mundu gwitwo kinyua wa iratu atumaga iratu agithikiriria Inoro muthenya wa muthe mundu gwitwo kinyua wa iratu arari haginya kwa Inoro kuria amenyekeire ni tondu tu aguthikiriria mucii wa Utugi na Otana hena MCA uyu we kuria mwena wa etagwo Kamiri Kamiri wa St Mary mundu aturaga aturaga thambagia ngaha thibitari ya St Mary's muthenya wa muthi ni muheshimiwa turari guku tuthiete hindi nge gucokeria Ngai ngatho ta ceceni ya Inoro kure mwena wa Chaka agiuka riwe muheshimiwa riu na ukaga ni ithu twarugamaga tukirwa heshimiwa ni moka ni ithu acio woi Kameri andikaga tu message mumuthomere tu koguo ni tukionete tuthiete na thavari na muthikiriria witu na macambiki aitu aini mundu gwitwo Samido turamwambiriirie mena mundu gwitwo Jeff Kuria na Jose Gatutura thiini wa thavarira itu ya kuihuria kahororo uguo tukona kamwana tugithii haria tura ku ninguririkana tuthiete mugithi riari ria mbere ria mundu gwitwo Samido kuina mugithi na ninguririkana hindi ria andu othe makiuga haya uyu aturaga ku na kuma hau ukona iheo igikura na muthenya wa muthi nicio turetira ni ndiramenya mwina maundu maingi muno mwanjagia tadirikania mwirorere line pia yanyu ya kuma rucine nginya utuku niki mukoragwo nakio na tafari cikoragwo ihana atena cikoci ciake niguo gwito Inoro FM ni mathaa 24 gutire hindi onemo ukahingurira session uigwe ni kuhorire no gukorwo na thina wa mitambo no cio ni sekendi cigana ona tugacoka tona fundi ya mitambo makoragwo me mitambo-ini twambagiriria thaa 10 cia rucini Wambui wa Muturi akaingira kuma thaa 10 nginya thinacara iyo tumitaga thereruka ni guthereruka na kiugo kia Ngai kuigua tukiumiririo ngoro citu ona andu makagia kanya ga kuhura thimu na oho ni tuheaga ahunjia kanya ga kuhoya na ithue ona kuheana kiugo gia kumiriria ngoro citu ikaja thaa 10 gathi nginya thinacara kuma hau mundu gwitwo Jeff Kuria na Nyox wa Kata makaingira thiini wa thavarira ya kuhagaria ni kuhagariria muthikiriria wa Inoro uria kuraire na uria gugutinda tukamhariria kuhagaria karuhio nigetha ugakirime uhote guthie kumatha koguo Jeff magoka tukahagaria wega tugathoma magatheti niki gikuo tukaigua mohoro mugambo wa murimi tavarire ngi nayo icenjetie miturire ya Kenya ni joyo ya mwarimu ya mwarimu mucwe koguo iyo nayo gaikorona tugakorona ngorono ya wonjoria ni kwira muthikiriria wonjoria naguo uhana atia tondurikane mugiku ha wonjoria ungehutia ciringi ya mugikuyu riu ni wahutia muturire wa biashara riu Jeff Kuria na mundu gwitwo Nyox wa Kata meguthi nginya thaa cigana nginya thaa 4 cia rucini kuma thaa 4 cia rucini mundu gwitwo Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki na refari mwenyewe makaingira thiini wa tavarira ya thiririka ku ni mucirire ni guthie gwati kurugama ona ungeigua cio tondu ona ni ndana menyitirira ona gwiciria kuhihia uhihagia ugithiaga ni guthiririka turathiririka tondu nake Kenya mugikuyu witu maitu witu haria mucii he maundu areka koguo tuthianagia nake na aratengera nigetha airie thiku that is true koguo cio nao magoka nginya thaa 7 kuma hau tukaigua kiugo kia Ngai tukomiririo ni mundu gwitwo ndungata ya Ngai Muturi wa Muiru thiini wa tavarira ya kurikiria kuma thaa 7 guthii uguo nginya haria thaa 9 kuma hau mundu gwitwo Karwimbo Mukurino na Njuguna wa Wairimu nao makaingira hau hatiri undu ngiru hau ni mitheko kuheo ng'ano maundu makiri mega muno ukwamba kurugamira oro hau nyambe ngutware kuria kwanyu no menya kaingi tutionaga kwanyu no guthikiria tuthikagiriria nyambe ngutware kuria mwena ronge wa studio nigetha tuone kundu gwitagwo Inoro FM mucii wa Utugi na Otana tuigwe niki kirathi na mbere ni na mundu raria haria rio ndangiriga etagwo refari mwenyewe reke twambe tigwe niki arauga na ndona nginya Benjamin ni ndanjia rikumona ni turamona riu niguo tutindaga kuria mitheko yo kuigua kuria gutiri undu ungi kwa Inoro hatiri undu ungi tigo mitheko reke tuigwe na hau ri akije mundu ambiriria hau athiaga agacoka akaingira ki umemereki-ini niguo niguo ndathire ona koria giteithikire kugu ri no ndathomire classified cigana ona no ndacietereire ithomo cia ciguire mundu aragwatiriri bado hujafika bado ono wekire wega so Jona Wanjiru Acege ndirikana you inspired me a lot thank you ndio no wanjirire ciugo cia cia bata ono muthi uyu ingiona mundu ndimiraga muthi ndwambagiririo na thi na rugongo wambagiririo na iguru wambagiririo na thi naireragara ruku-ini kaya kuigana very true thank you happy birthday asante ndakena muno makiria ndakorwo ndera kama gwaka ngithi atiriri
memerekia-inĩ rĩrĩa twambĩrĩirie na nginyagia kahinda-inĩ gaka tũkĩmemerekia rĩrĩa tuoya microphone tũgerie mũno kũhe andũ aitũ kĩndũ gĩtagwo hope tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ mĩciĩ-inĩ ohoro wa mental health andũ nĩ magĩa na depression mũno hihi nĩ maũndũ marĩa marona kana marĩa maraigua na makaga kaũndũ kangĩ mahe hope waingĩra show yaku ũkĩandĩka tu objectives twaku ũkĩrĩkia hũinĩ ũkĩrĩkia ũkiuma thaa-inĩ ũkũria atĩrĩrĩ nĩ kaũndũ karĩkũ kamwe ndoiga kabata kagoro kahutia ngoro ya mũndũ kamũhe mwĩhoko kwa ona ngui ĩtũragio nĩkĩ mwĩhoko thank you Wangari nĩ ndamenya nenda kuongerera mheshimiwa rĩ tumĩte kũraya o mwĩna mheshimiwa tumĩte kũraya nake on na tietene na gũkũ Dimu Farm athega na Murang'a nĩ wega gũtheria hau nĩ tumemereketie nake program ĩmwe twagathagĩria thigara nĩ wanyita ndamenyita na ngĩkena mũno tondũ ũraigua referee akiuga rĩ Wanjiru nĩ mũndũ mwega ndarĩ kĩnyiria he kĩnyiria twakorete kũndũ gwĩtagwo broadcast ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Benjamin Wangari mena nĩ ndoigua mũgambo wa Jeff Kuria ona gũtuĩka kamera ndĩratuonia Jeff Kuria tuone kana nĩ enjire na menya rĩu wega kũrĩa radio no ũrĩa ũrenda gũka studio na ndona mũndũ gwĩtwo referee mwenyewe na ndoka ndona wathire kũnyũ tũmĩtaga wathire kũnyũ kũrĩa no ndamuona handũ Simon Kibe nĩ mũgwĩtaga atĩa kũrĩa kwanyu nĩ tũmwĩtaga njĩra-inĩ citũ gũkirĩte ki gũkirĩte ki bũrũri na kĩtharekereria mohoro ũguo na kũrĩa gwitũ rĩu ũngĩoria gũkirĩte ki ũkamenya ni Simon Kibe na tikibe nĩ Kibe by the way nĩ ĩtaga tũtingĩmwĩtaga tetagwo no nĩ twĩna gĩkũyũ nĩ Kibe no we ĩtaga Simon Kibe tũgũkinyĩte hĩndĩ ya Karwĩmbo na Njũgũ na Wairimũ magathiĩ kinya thaa ĩmwe cia njĩra Kanjũgũ na Wairimũ arĩ wa Limuru nĩ agwetaga mũno Limuru gĩtogothi kũu nĩkuo kwao na nĩ akwendete mũno no ũngĩkĩaga kwenda kwanyu githĩ tokĩona nĩ ndĩtanagia na gwitũ Gatanga haya rĩu twarĩkia Njũgũ na Wairimũ marĩkagia thaa cigana thaa ĩmwe cia ũtukũ kuma hau na Karwĩmbo nĩ mũkũrinũ gĩa biũ nĩ mũkũrinũ wa kĩa nĩakona kĩremba nginya studio gũtirĩ ũndũ wake ũcenjetie tũramoragia haya twakinya thaa ĩmwe tũgũcoka tũthiĩ kũ tũgathomerwo mohoro maitũ ma thaa ĩmwe mau nĩ makoragwo me maraiha haraihu tondũ nĩ gũkĩra mũthikĩrĩria ũrĩa wothe gwagĩtinda thĩinĩ wa bũrũri o ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri na kũu gatagatĩ-inĩ tũgũgĩcokera mũgambo wa mũrĩmi nĩ tondũ wawe ũtekuonete mũgambo rũciũ ũtekũiguĩte mũgambo rũcinĩ nĩ ũkĩgĩa na kanya ga gũthikĩrĩria twarĩkia ũguo rĩu hau twĩharĩrĩirie ngoro citũ nĩgetha tũigue matangatho maikuo nayo nĩ tabarĩre ĩngĩ nayo tũtwaranĩte na mũthikĩrĩria mĩaka mĩingĩ kũmanyitĩrĩra hĩndĩ ya gĩkeno oro na hĩndĩ ya gĩkuũ hĩndĩ ya kĩeha igĩthomagwo rĩmwe manginya ũkaigua kĩeha biũ mani rĩu tarĩ wa nderi wa mũtiri tondũ nĩthikagĩrĩria mũgambo ndũngĩriga na mũtiri wa mũirũ na ũngĩ mũgĩkũnjo onake nĩ anyitagĩrĩra mũndũ gwĩtwo Wanjiru wa Fausto onake no anyitagĩrĩra athire niĩ rĩtwa rĩtũtirindaga tũmwe Wanjiru wa Theuri nĩ kũmenyera ningĩ rĩtwa gĩkũrĩtie mĩaka ĩgũkinya 10 ndũngĩũka ningĩ ũkĩrĩeheria oro ũguo rĩu niĩ ũmũthĩ ngĩambĩrĩria kwĩta Stacy ũrĩikaikara ũkanjĩra Wanjikũ ũkaniga nĩ Stacy haya rĩu koguo twarĩkia menyithia ithira thaa cigana igũthira kĩndũ thaa 3:30 na rimwe no igũthianga we nginya kũrĩa thaa 4 cia ũtukũ haya twarĩkia imenyithia mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ Waihũra ucio nĩ okaga gũkũ koguo ucio nĩ tũmũĩ mũno ona mũrata ũngĩ wanyu ndĩrona ndaikia ritho mwena wakwa worĩo mũrata witũ mũndũ gwĩtwo Mike Jenga na mũndũ gwĩtwo Professor Ngugi wa Njoroge na magoka thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkera nĩ gwĩka atĩa gũkera nĩ gũkera marĩa mothe matinda tũgakĩra mũthikĩrĩria rĩu na rũthiomi kwa wega muthenya ri matinda majugũku rĩu nĩ marikĩra gwatinda atĩa rĩu muoe kĩrĩa gĩakerwo igũrũ na rĩu athuri anona rĩu othe nĩ akindĩrĩku nĩ athuri magĩkinyĩte koguo matigũkwĩra na kĩgũthũko kĩrĩa kiuma kũrĩa thĩrĩrĩka kana kĩrĩa kiuma rĩu rĩu nĩ twekindĩra magagĩkwĩra president mũtongoria wa bũrũri atinda kũ magakwĩra maũndũ marĩa mothe magĩtinda rĩu kuma hau tũgathiĩ rĩu racuria rĩ nĩ taritho rĩikara mũgĩkũyũ ũrĩa tugire kuma kĩambĩrĩria mũgĩkũyũ ndakomaga atũraga amathaga biacara-inĩ ũrĩmi-inĩ koguo tũtiendaga gũtigĩrĩra atĩ ona ũcio
wocimani handu ona ucio wandikitwo wira wa utuku onake no aratuthikiria koguo ni thiini wa tabarĩra ya aracuria twarikia line up ya muthenya wothe wa Inoro riu ndamenya ni unda gutengera munoro ngiretha murenge keki ya miaka 20 ukwirira mwiroreri wa kana muthikiriria wa mucie wa Tugino Tana wa Inoro FM ukumwirira atia tukingira mwaka wa 21 tondu no kugimara ni muragimara ni mugimarire ni mutie ithuĩ tũngĩhĩngwo nĩ twĩragwo nĩ mwahingo tũkarũngwo rĩu ona mũndũ wa mĩaka 20 no atũtarire ona nĩ horo wa ma rĩu ona Grace ĩrĩa yarĩ ho kuma ũkĩambĩrĩria rĩu ndĩrĩ ho ũrarigwo we ũreka mahĩtia mũthemba ũcio nĩkĩ na ndũkĩrĩ mwana nĩguo niĩ wa mbere nĩ gũcokia ngatho cia mwanya mũno kũrĩ mũthikĩrĩria witũ tondũ tiganĩo mĩaka ĩno 20 tũrerahĩra tũtingĩkorwo twĩrahĩire na tũmere mũthenya wa Jumamothi ĩno yũkĩte tarĩki 29 ũyũ wa mũgwanja tũgakorwo kũrĩa mwena wa Naikuru tũthiĩ tũnyitanĩre na mũthikĩrĩria witũ tũine nyĩmbo tũreherwo maũndũ matiganĩte na oho no tũgakorwo na marigitari arĩa magakorwo magĩthũrima mũthikĩrĩria witũ kũrĩa mwena wa Naikuru mũthenya tarĩki 29 mweri wa Januari nĩ Saturday no yũkĩte na nĩ harĩa Nakuru Athletics Club na tukambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ tũthiĩ ũguo nginya oro hwainĩ na no tũgũkorwo tũgĩtangatha gũkũ kwa Inoro TV kũrĩa kwa Inoro radio nĩgetha twĩre mũthikĩrĩria na oho ithuĩ tutigũcenjia ikinya no rĩrĩa tondu tũtingĩkorwo tũtongoretie Njoroge mĩaka ĩno yothe 20 tũtakĩrĩ kaũndũ kega twikaga reke njie ndeke ĩmwe ya kĩmũrĩ ngũthomere ndũmĩrĩri cia andũ arĩa mamwĩrorera na arĩa maramwĩra happy birthday papa si mũbenja njĩra ndĩmwĩre happy birthday Inoro FM mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Trocadero njĩra ndĩmwĩre happy birthday Njamba wa Makutano mashabiki itu mashabiki tutigĩta kumathe nginya Mwalimu Jagon Reverend Njoroge wa Gwandarũ araiga kwa njendagia kandi cianyu cia Inoro FM acio thĩ nginya mũkabi wa Kayore manjĩra mũgĩe na ndienda nyambe ngutware kuria nyambe nyoneke kio rati ndogitira ya miaka 20 ni ngwenda kumena wow yes happy birthday Inoro yes maundu mahana uguo maikaire uguo na nĩ njũra tengera nigetha nawe ona ndie ngarenge tondu ndirakiona andu ningi muno kuria niguo aha ucio ngũciria ni mũra ucio uyu ndiramuona wega ndikanite haha kamera ndimuigite wega no ndirakiona othe atangathi me haria areke marenge no mambĩrĩrie kũmĩrĩria niguo nginya thimũ haya tene koguo tari hindi tene gwakoragwo thimũ ihana ũguo tene yes gathabarĩ ka Inoro na ta njĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ atũmaga mũndũ mwahũra thimũ ĩkoyangwo na ihenya rĩngĩ ta wa Njohi ũguo nĩ oyangwo kana gũthiaga atĩa macambĩki aitũ nĩ andũ no tũthiĩte nao thabarĩ nyingĩ tau he mũndũ nderagwo itekũgweta gĩikaro gĩkĩ akoragwo na thimũ ta 4 githĩ mũtikiugire namba nĩ ici igĩrĩ rĩu koguo ĩno ĩrageria 0722 ĩno nayo ngĩkageria 0758 rĩu koguo no ĩrĩa ĩrĩ ũyũ koguo rĩiguaga andũ makiuga kaya wa Njohi karĩa ĩikagĩra karĩa ng'ania ĩikagĩra aca nĩ andũ mamenyire nderagwo tũthimũ nĩ tũna nyũmba nene ĩrĩa rĩu main na oho matikĩrĩ na mwendwa wake nĩ ndanyita rĩu rĩ mathaa maitũ nĩ mathira tondũ kwĩna Mike Jenga na tabarĩra yake mũrĩ nĩ maroka marĩria ũhoro wa ũndũire witũ turamwĩra happy birthday nĩ ngwĩhitha ndarĩkia gũthoma mohoro ma thaa 3 ũke tũrĩe keki nĩguo ona Mike tondũ nĩ ũmwe witũ na thuria matũtaraga kĩũgĩkũyũ gitũ no tũkũmarehera nao asante thank you so much happy birthday Inoro FM tumana Edith Wanjikũ ngatha ya Gatanga nĩwe head of radio wa Inoro FM na handũ-inĩ ha ithuĩ gũkũ kwa Inoro TV sister yao ĩrĩa nini tukamera happy birthday na ithuĩ twakinyĩrĩra birthday itu ya mĩaka 8 mweri wa 11 mweri wa 10 magagĩũka nĩgetha na ithuĩ tũgĩkũngũĩre nao hano tũgũtiria tabarĩra itu ya Inoro rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ thaa ici gaka ũrona nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe na crew yothe ya Inoro rũcinĩ tũrakwendera mũthenya mwega weekend njega tuonane na inyuĩ mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inoro rũcinĩ ngũcokereria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3